ndakoire murata na muthikiriria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atuhe tũrĩanĩre rwĩga rwa mana tũkĩũmanĩrĩria kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai na tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrutani ũrĩa twĩnaguo kiumia gĩkĩ, ũrutani wa kwĩhokeka kana ũhoro wĩgiĩ wĩhokeku. Nĩ tũronire mũthenya wa ira atĩ Ngai nĩ areta ciana ciake cikare irĩ njĩhokeku. Ona maũndũ mangĩoneka ta macenjetie kana ũhoro wĩgiĩ kwĩyamũrĩra Ngai na kũmwĩtigĩra ũkonekana tarĩ old version, Ngai nĩ aratwĩra tũtigateanĩrie wĩhokeku witũ, tũikare tũrĩ andũ mehokekete, andũ mehokekete kũrĩ Ngai, andũ Ngai angĩ count on, andũ matangĩkinya handũ ha gũkana wĩtĩkio wao. Ngai nĩ erire kanitha wa Smyrna na nĩ tũronire ũguo mũthenya wa ira atĩ matuĩke ehokeku kinya ndagĩka ya mũico, ona angĩkorwo nĩ megũkua nĩ ũndũ wa ehokeku wao. Ngai amerire tuĩkai mwĩhokeku kinya gũkua. Nayo nĩyo ĩrarĩ message itũ mũthenya wa ira, atĩ ona maũndũ mangĩonekana ta mararitũha na tũrigwo nĩ atĩa, reke kiugo kĩa mũico kĩrĩa gĩka-define mĩtũrĩre itũ gĩtuĩke atĩ nĩ twĩhokekire kinya ndagĩka ya mũico. Tũtigateanĩrie ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka gwitũ, tũtigateanĩrie ũhoro wĩgiĩ gwĩtigĩra Ngai, tũtigateanĩrie ũhoro wĩgiĩ kwenda Ngai, ona angĩkorwo maũndũ macio matirekĩrĩrwo mũno matukũ marĩa tũratũra. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra tũtuĩke ehokeku. Na ũmũthĩ ndĩra tũrore ũhoro wĩgiĩ gũtuĩka andũ ehokeku kũrĩ Ngai na kũrĩ Ngai ewika. Tondũ maita maingĩ rĩ, nĩ twĩkaga maũndũ nĩgetha tuonwo nĩ andũ. Ona nĩ andũ aingĩ mũno mathiaga kanitha nĩgetha pastor amenye maima kuo, kana nĩgetha magĩtikwo nĩ monekanire. No reke njuge atĩ kĩhumo kĩa wĩhokeku witũ wana ciana cia Ngai kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩ wĩhokeku witũ kũrĩ Ngai, nĩ twĩhokekete kũrĩ Ngai. He maandĩko thomaga thĩinĩ ibuku rĩa Akorintho wa mbere 4 mũraini wa mbere kinya wa gatatũ, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio rĩ, andũ magĩrĩirwo nĩ gũtuonaga ta ndungata cia Kristo na ta tũrĩ andũ arĩa mehokeirwo maũndũ mahitho ma Ngai. Rĩu nĩ kũbatarainie atĩ andũ arĩa mehokeirwo maũndũ no nginya monanie atĩ nĩ ehokeku. Ndingĩmaka ona hanini ingĩtuĩrwo cira nĩ inyuĩ kana nduĩrwo nĩ igoti rĩa andũ ona rĩrĩkũ. Ti-itherũ ona niĩ mwene ndingĩtuĩra cira, no niĩ mwene ndirĩ na ũndũ ingĩcukĩra. Nĩ ũndũ ũcio ndingĩtũma nduĩke ta ndũngĩtũma nduĩke atĩ ndirĩ na mahĩtia, Mwathani nĩwe ũnduagĩra cira. Nĩ Paũlũ ũrarĩria andũ a Korintho na aramarĩria ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka. Aramera niĩ ministry ĩrĩa ndahirwo nĩ Ngai rĩ, ndirutaga atĩ nĩgetha nyonwo nĩ andũ, ndiĩkaga maũndũ nĩgetha nyonwo nĩ andũ, ndiĩkaga maũndũ nĩgetha hũrĩrwo mahĩ, nĩgetha andũ manjĩre nĩ ndĩrageria mũno, hau nĩweka wega mũno. Aca, ona ndihunjagia nĩgetha andũ manjĩre kĩhunjio kĩu kiuma na power, kiuma kĩega mũno. Aca, Paũlũ aramera njĩkaga maũndũ mothe nĩ ũndũ wa Ngai, ndikaga nĩ ũndũ wa audience, kana ndinaga rwĩmbo rwakwa nĩgetha nyonwo nĩ andũ kana nĩgetha ngenerwo nĩ andũ. I sing my song to the audience of one, kana njĩkaga maũndũ makwa ma mũtũrĩre kũrĩ audience ya Ngai. Araiga niĩ ndiĩkaga maũndũ nĩgetha nduĩrwo nĩ andũ, ndiĩkaga maũndũ na atĩ nĩgetha niĩ ndĩnduĩre, nĩgetha nyone nĩ ndatiki ũrĩa njĩkire. Njĩkaga maũndũ me mothe ngĩũragia atĩrĩrĩ, nĩ ndatuĩka mũndũ wĩhokekete kũrĩ Ngai. Wĩhokeku witũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ ũratongorio nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ mareka. We wona nĩ wageria gũkĩra mũtongoria wa kanitha kanyu kaigania anga rĩu ndĩkĩrĩ. Aca, audience itũ ya kwĩhokeka yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ Ngai we mwene. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, position yake harĩ ũndũ ũyũ rĩ ĩhana atĩa? Ona tũngĩũngana tũ vote 100% tuge ũndũ nĩ mwega na ti mwega, kũrĩ Ngai no ti mwega. Nĩ kũrĩ andũ maugaga atĩ the voice of the people is the voice of God. Aca, maita maingĩ Ngai ndarutaga wĩra na the majority, Ngai arutaga wĩra na andũ arĩa mehokekete. Na nĩkĩo arĩ wega tũkoragwo tũkĩmake sure atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tureka maũndũ marĩa mangĩkenia Ngai. Tũtira drive nĩ gwĩka maũndũ nĩgetha tũkenie andũ, tũtira drive gwĩka maũndũ nĩgetha twĩke atĩ tũkenerwo nĩ andũ. Aca, tureka maũndũ nĩgetha tũtuĩkage a gũkenia Ngai thĩinĩ wa relationships citũ na andũ arĩa angĩ rĩ.
uria uthiraga na andu aria angĩ wikaga ũguo nigetha ũkenie Ngai kana nigetha ũkenie andu kana nigetha andu mone tũrĩ o kuo. Angĩkorwo nĩ ũheani waku ũheanaga nigetha andu kanitha-inĩ mone nĩ ũheanaga kana ũheanaga tondũ nĩ wĩtigĩrĩte Ngai. Ũtũraga mũtũrĩre waku thĩinĩ wa court ya public opinion kana ũtũraga mũtũrĩre waku nigetha ũkenie Ngai. Maandĩko ma Ngai nĩ maratwĩra atĩ Ngai nĩ arenda andũ ehokeku. Ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka gwitũ na ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũtũraga mĩtũrĩre itũ, tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ nĩ tondũ wa andũ, twĩkaga maũndũ nigetha tũkenie Ngai. Tũtiheanaga nigetha tũheo na kamera na andũ mauge ũrĩa tũheanĩte, aca. Twĩkaga maũndũ nigetha tũkenie Ngai. Noguo nĩguo agĩrĩirwo ũkĩũria ũgĩka ũndũ what is God's position on that? Ndikana ũrĩa Jesu erire arutwo ake akĩmera atĩ nĩ kũrĩ andũ mendaga tu o kũganwo nĩ andũ, nĩ makoragwo makĩũria andũ mekuga atĩa more than Ngai ekuga atĩa ũhoro wĩgiĩ we. Nĩ ndaga gũthiĩ mũcemanio ũcio, ti andũ arĩa mekwaga kũnyona mekuga aca. What is God's position? Ngai nĩ understand. Ũndũ ũcio no ũteithie Ngai. Ũrĩa ndacokeria mũndũ ũcio ũndũ ũcio no ũteithie Ngai. Ndĩna power, mũndũ ũyũ ndarĩ na hinya, ũrĩa ndĩratreat mũndũ ũcio ũndũ ũcio no ũteithie Ngai. My brother, my sister, in our call to faithfulness, kana Ngai agĩtwĩta tũtwĩke andũ ehokeku, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩpray our cards kana tũgĩka maũndũ maitũ nĩ ũndũ wa ritho rĩa Ngai. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka maũndũ marĩa mothe tũreka nigetha tũkenie Ngai, ti nigetha tũcangirio nĩ andũ arĩa angĩ, nigetha matũkenerere kana nigetha tũgie points na andũ, ti nigetha tuonekane nĩ andũ. Reke Ngai we mwene akoragwo akĩmenya atĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ maũndũ marĩa mothe tweka tũrĩ andũ ehokeku, na kiugo gĩake nĩ gĩtuonetie maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka. Roho wake wĩ thĩinĩ witũ nĩ aratwĩra aca, ũcio andũ no matirĩ na thĩna, but it is not okay according to you. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marekwo nĩ andũ, no Ngai nĩ egũkwĩra no, you don't belong to, you are not one of them. Ĩka ũndũ ũrĩa ũramenya nĩ ũkũgocithia. Ririkana rĩrĩa weka ũndũ nigetha ũkenie andũ, na Jesu nĩ acokereire ciugo icio severally, aigire you have already received your reward. Ndũkwenda kũhũrĩrwo mahĩ, nĩ wahũrĩrwo mahĩ. Ndũkwendaga kwĩrwo well done, nĩ icoke nĩ wakĩrwo. No unfortunately ũkauma ũtahetwo kĩndũ nĩ Ngai. No twagĩrĩirwo nĩ gũtũra mĩtũrĩre itũ nĩ ũndũ wa gũteithia Ngai, nĩ ũndũ wa kũgocithia Ngai, na nĩgetha Ngai witũ aheo ũgoci. Ngai atwĩtire nigetha tũmũgocithie, ti nigetha tũkenererwo nĩ andũ, kana nigetha andũ moige nĩ tũreka wega, aca. Ngai atwĩtire nigetha tũmũgocithie. Na angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũreka, ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakwĩra congratulations, ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakũhũrĩra mahĩ, no nĩ ũramenya ũrĩa Ngai akwĩrire wĩke. My brother, my sister, keep doing it. Keep doing it. Faithfulness itũ ti kũrĩ andũ, faithfulness itũ nĩ kũrĩ Ngai. Ngai agĩrogocwo. Tũgathiĩ na mbere na ũrutani ũyũ mũthenya wa rũciũ, na ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũjoin thĩinĩ wa ũrutani ũyũ. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũrutana kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ wĩhokeku witũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ kũrĩ we. Maita maingĩ nĩ twĩkaga maũndũ nigetha tuonwo nĩ andũ, kana hihi nigetha tu get opinion cia andũ arĩa angĩ. No nĩ watwĩra na watũchallenge na ciugo cia Paul akĩandĩkĩra kanitha wa Corinthians atĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtũra mĩtũrĩre itũ nigetha tũgũteithie, na nigetha twĩke maũndũ marĩa mangĩkũrehere ũgoci. Mwathani tũteithie, no tũhe courage ya kwaga gwĩka maũndũ nigetha tuonwo nĩ andũ, no twĩkage maũndũ nigetha tũgwathĩkĩre, nigetha tũgũteithie o maũndũ marĩa we ũtwĩrĩte twĩke, kana andũ nĩ mekũmenda kana matikũmenda. Mwathani tũteithie gũtwara mĩtũrĩre itũ nigetha tũkũgocithie tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũteithie gũtũra tũrĩ ehokeku kinya ndagĩka ya mũico. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu. Thengi nĩ ũndũ wa kũnyũmĩrĩria. Samian Ngai, nĩ ndakena nĩ gũkuona my brother wĩ kĩrathimo mwĩna Karathi Harun na Peter Njoroge. Thengi mũno nĩ ũndũ wa message cianyu. Anduta, Ngai ndeithia kwĩhokeka. Amen. Rĩu nĩ ũhea rĩega mũno dada yaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na nĩ thengi nĩ ũndũ wa support yaku ĩrĩa ũkoretwo ũgĩsupport ũtungata ũyũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete, mwĩ kĩrathimo. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmwĩka wega thĩinĩ wa wĩhokeku wanyu. Na ririkana Ngai nĩ arĩhaga wĩhokeku, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutaga, na nĩ tũkuona Ngai nĩ arĩhaga wĩhokeku. Ngai amũrathime na mũtindie thayũ. Asanteni sana. Thengiũ mũno.